Aikari matura ma Gitumbi na Mugwandi gicigo-ini mbunge gia Kirinyaga ya gatagati matingihitha gikeno kiao makirahira kwambiriria kwa mihango ya gwikirirwo rami ya barabara iria inyitithanitie matura maya meri. Agitongoria mihango ino mubunge wa Kirinyaga ya gatagati Gacoki Gitari oigite muingi wa matura maya urakoragwo na ihinda iritu kumiria magetha mao ma macani na kahua makiria riria mbura yaringa. Twathiururukire guku tugiuka aba Gitumbi niguo tukithiururuka Kirinyaga centro yothe tukiugaga tuthure William Ruto, tuthure gavana wa iguru, tuthure Gacoki wa Gitari, andu a UDA. Kiu tikiviko tuingirire andu ithu tikiviko mwatuingiririe nenyu ni nyuma ria arugamiriri akiviko kiu gitu o riria keki ciigiriro metha-ini ati tukure o bindia tuona barabara ya Gitumbi ni gwako tume thirikari-ini mukwenda tuikare thirikari-ini ka tume thirikari-ini andu itu mukwenda tume thirikari-ini ka tuikare thirikari-ini tuikare thirikari-ini niguo. Gitari ni ongereire ati barabara ino yarikirira gwikirwo rami ni kuhingura matura maya kiwonjoria na kugacirithia uthii wa na mbere. Tugwikira turatu twaraba acio manena gutuikia ithurano-ini manena ka mukwenda twaberere ing'ero twambirie gwika siasa tugake murutira wira-ri andu aitu ndauga atiriri na ndirenda kuga muthenya gutari gutuku niketha mutigwo ndiguoya ndi naguo andu acio maruga tucindane namo me mwena uria ni sawa mumere wona twekira twaraba makebitha kithaka. Aikari ni matariria minyamaro iria makoretwo makigirira kuona ateti makoretwo makihuthira bara ino kuhura uteti. Ibinda turathia ngaranji-ini gwikira mberingi no thaici ni tugucokia ngatho na tumwire mwicimiwa unyitirire o bau na we ugitu witu njuge barabara ni gucenjia muno na nginya tauni no itu ni gukura ni gukura na njira nene muno ni undu wa nginya biacara. Barabara ino ni gututeithia muno ona no tukugithiria mbei ya kuthie tauni tondu turathiaga ni igana no ko ni tukugithirio mbei na biathara guku ni gukura tondu nginya tukithikanitha ni turaremagwo ni kuthie ni ndoro na tugacokeria mwecimi wa ngatho muno ni kwararamia economy yaba andu ni mekwambia kuguranga tondu me andu ni muma na guku matura mingi guka kugura guku na gukorwo na easy transport. Ndeto nyingi ciiragwo ni cia andu ni turakiuraga uthoni ni inyue ni turaraga uthoni kiri tutoka menyereire